Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Mĩrango itũ ya kwambarario na nĩ ũrĩa tũngĩka, maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha Ngai athiĩ na mbere gũtwambararia. Nĩ bungũro irĩkũ kana nĩ macabi marĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha tũhingũre mĩrango itũ ya kwambarario. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore kiumia gĩkĩ, na ndĩna ma na mwĩtĩkio Ngai nĩ egũtũrathima, Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũhingũragĩra mĩrango ya gũtwambararia, na nĩ tũkuona ũthiũ wake ũgĩtwarĩra. Mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria, ndĩramenya kiugo gũkirĩrĩria ti kiugo popular mahinda marĩa tũratũra, tondũ tũratũra mahinda ma kĩ ndĩrenda rĩu na rĩu, nĩ hĩ na hĩ, ĩĩ kĩndũ gĩothe gĩkorwo kĩ pap, ĩĩ okorwo nĩ tũirio wenda kuoma ũgathiĩ microwave-inĩ pap, okorwo nĩ M-Pesa pap, kila kitu pap. Wera mũndũ kirĩrĩria, andũ aingĩ matiendaga ũhoro wa gũkirĩrĩria. Gũtirĩ kiugo gĩkoragwo gĩ unpopular ũmũthĩ ta wait, rĩrĩa werwo weterere, especially angĩkorwo ndũramenya ũgweterera kinya rĩ. Ngai angĩrotũteithia na nĩgetha tũngĩtuĩka andũ a gũkirĩrĩria. Maũndũ maingĩ marĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake amekaga rĩrĩa makirĩrĩria. Na nĩ tũrĩ na example nyingĩ mũno thĩinĩ wa maandĩko cia andũ mambararirio nĩ Ngai tondũ nĩ makirĩrĩirie. Maita maingĩ ũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩrĩa ũkirĩrĩirie. He maandĩko mangenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania ikũmi mũraini, kuma mũraini wa 35 rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mũtigate ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ gũkorwo nĩ ũkamũrehere umithio mũnene. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga, mũkamũkĩra kĩrĩa eranĩire. Nĩ gũkorwo kahinda kanini gathira-rĩ, ũrĩa ũroka nĩ egũka na ndegũtĩra. No mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na angĩgacoka na thutha, ngoro yakwa ndĩgakenio nĩwe. Maandĩko ma gũtũmĩrĩria na maandĩko maratuonia hinya wa gũkirĩrĩria. No nyende ũririkane mũndũ wĩtagwo Jusufu. Jusufu ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kuma rĩrĩa endirio nĩ ariũ a ithe, agĩkora kwa Potifa, agĩkora njera. Nĩ ahĩtũkire maũndũ maingĩ mũno marĩ maritũ na marĩ na hinya, na ndamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Tokorwo eciragia ũrĩa wĩciragia, Ngai nĩ andiganĩirie, hihi Ngai nĩ araherithia nĩ ũndũ wa mehia fulani njĩkĩte kana mekirwo nĩ aciari akwa, maũndũ ta macio. No reke ngwĩre my brother na my sister, maandĩko matwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39, na nĩ ũndũ ũcokeretwo maita maingĩ mũno, nake Ngai arĩ na Jusufu, nake Ngai arĩ na Jusufu. Maita maingĩ rĩrĩa ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, no wone ta Ngai agũtiganĩirie kana ta Ngai atarĩ na mũbango nawe. No ndĩ haha ngũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai arĩ ona mũbango, nĩ harĩ ũndũ Ngai areka, na nĩkĩo arĩ wega kũmĩrĩria, nĩkorwo arĩ wega gũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria kahinda karitũ kau ũrahĩtũkĩra. Hihi tokorwo nĩ kahinda ka mũrimũ, tokorwo nĩ kahinda ka mathĩna ũrahĩtũkĩra mũhana ta bamĩrĩ, wagi wa mbeca wĩra-inĩ, kana hihi wĩra waku ũgathũka ũgakinya handũ ũkarigwo nĩ atĩa. Maita maingĩ Ngai nĩ atũhĩtũkagĩria maũndũ maritũ, na nĩgetha twatuĩka a gũkirĩrĩria atuĩke wa gũtwambararia. No nyende ũririkane mũndũ wĩtagwo Ayubu, ũcio nake nĩ ũngĩ wahĩtũkire mahinda maritũ mũno, ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ayubu ndoĩ kũndũ ngoma maragia na Ngai, ĩĩ reke thiĩ hutie mũndũ ũcio one agĩkũruma. No Ayubu akiuga okorwo nĩ harĩ mũndũ kũhĩtũka kĩgerio gĩkĩ nĩ niĩ, okorwo nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkirĩrĩria na mũndũ kũmĩrĩria nĩ niĩ. Na reke ngwĩre maandĩko maratwĩra atĩ nĩ amũkĩrire kĩrĩa kĩeranĩirwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Ayubu nĩ omĩrĩirie. Nĩ ha Ngai angĩkorwo agĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, ndũgakue ngoro, ũthiĩ na mbere kũmĩrĩria. Ngai nĩ eharĩirie kũ make sure nĩ wahotanĩra if you don't give up. Rĩrĩa womĩrĩria kana rĩrĩa watuĩka wa gũkirĩrĩria, kinya ngoma nĩ yahũkaga karigwo, haiya, ũũ ndĩreciragia ena hinya ũguo, ena hinya ũguo ũmĩrĩria, ndĩreciragia kũ give in na ihenya mũno. No tuĩka mũndũ wa kũmĩrĩria, ndũkũmĩrĩria gwa kahinda karaihu. Nĩguo maandĩko maratwĩra ũrĩa weranĩire nĩ egũka na nĩ egũkũhe kĩrĩa akwe, ũrĩa waigire nĩ egũkwambararia. Akĩambararia Jusufu tondũ nĩ omĩrĩirie, akĩambĩrĩria Ayubu thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe ahĩtũkĩire tondũ nĩ omĩrĩirie, nĩ egũkũmĩrĩria. Na reke ngwĩre, ena anja yaku, nĩ egũka na nĩ egũkuonekanĩra. Thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrahĩtũkĩra, nĩ maũndũ marĩkũ ũrarũa namo, nĩ kũrĩ Ngai na nĩ eharĩirie gũkũmĩrĩria na atuĩke wa gũkwambararia. Ndũgakue ngoro, don't throw away your confidence, nĩguo maandĩko maratwĩra. Nĩ harĩ bata wa kũmĩrĩria, nĩ harĩ bata wa kũenjua, gũkirĩrĩria. Tuĩka mũndũ wa gũkirĩrĩria. Rĩrĩa wakirĩrĩria, Ngai no arĩkwambararia. Nĩ kwenda kuona Ngai agĩkwambararia, tuĩka mũndũ wa kũmĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ nĩgetha twambarario no nginya tũtuĩke andũ a kũmĩrĩria. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ciũria mareuria na nĩ mararigwo nĩ atĩa tondũ matirĩ na anja. Mwathani, mahe courage ya kũmĩrĩria, mahe courage ya gũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria, na nĩgetha mangĩtuĩka a kwamũkĩra kĩrĩa ũmerĩire. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Tha ciaku no tigwa kwĩtongoria mũthenya wĩ wothe, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo, na asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku, na thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. I don't take it for granted. Wĩ kĩrathimo na nĩ ũnyũmagĩrĩria. Ngai akũrathime, agũtuge na akwambararie. Asante sana, thengiũ mũno.